Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani ũgocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũrĩanĩre kiugo gĩake kuma maandĩko-inĩ ma Ngai, na haha nĩ harĩa tũmanagĩria na tũgekĩrana hinya. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũtana, na ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ athiĩte na mbere kũiguithia ngoro yaku o kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo we wĩ mũtana, ona angĩkorwo nĩ tũratũra mahinda maritũ, mahinda andũ maraigua ta matangĩhota nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo, ona maũndũ magatuĩka complicated nĩ ũndũ wa andũ aingĩ mahoyaga ũteithio na ti deserving, andũ magatuĩka con men, andũ magatuĩka a kũhenania, kinya hagakinya handũ mbeũ ya ũtana ĩkahana ta ĩngiuma thĩinĩ wa ngoro citũ. No tũrĩa Ngai akoretwo agĩtwarĩria, nĩ wega kũheanaga tũtekũririkana, na tũgeka atĩa, na tũkamũkĩra tũtekũriganĩrwo. Ndũngĩheana makĩria ya Ngai, na rĩrĩa Ngai amũbu ngoro yaku, reke ngwĩre nĩ wega ũgakoragwo wĩ mũtana, tondũ Ngai nĩ atungataga ngoro iria ndana. Ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo wĩ wika, heana na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai angĩgwĩka. Na ira nĩ tũronire atĩ ona ciana citũ no igethe kuma kũrĩ ũtana witũ. Heana, no wage kũgetha, no reke ngwĩre Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, Ngai ndariganagĩrwo nĩ mawega marĩa twaneka, na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũgakora kinya ciana ciaku nĩ iragetha kuma ũtana-inĩ waku ũrĩa wekire. Na nĩ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie topic ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na ũhoro wa kuga atĩ rĩrĩa wona kĩndũ gĩa kũrĩa ndũgetĩkĩre kũrĩa wĩ wika. Ngũririkanaga ũhoro wa rũgano rwa andũ ana marĩ na mangũ, rũgano rũrũ rũtarĩrĩirio thĩinĩ wa Old Testament, ibuku rĩa Thamaki, hĩndĩ kwarĩ na ng'aragu nene mũno Isiraeli, na Ngai akĩheana kiugo kũhĩtũkĩra kũrĩ mũnabii wetagwo Elisha, akiuga ng'aragu ĩyo nĩ gũkinya mũico. Ngai ndahingũrire ndirica cia matu-inĩ kana agĩka maũndũ manene, ahũthĩrire andũ ana maikaraga nja ya itũũra marĩ na mangũ, makĩanagĩria we makiuga tũtigũikara haha, twaikara nĩ tũgũkua nĩ ng'aragu, twaingĩra gũkũ thĩinĩ kinya atumia mararĩa ciana ciao nĩ ũndũ ũrĩa ng'aragu ĩhĩte. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ kũrĩa thũ ĩrĩ, twathiĩ kũrĩ thũ no matũrage mangĩenda, no mangĩkĩenda rĩ, no mareke tũtũre muoyo. Nĩyo twĩtaga step of faith. A step of faith ndũkoragwo wĩ aciari maumĩrĩro megũkorwo mahana atĩa, ũkoya ikinya na wĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ egũtongoria makinya maku, na tondũ nĩ Ngai wakũmbire na nĩwe ũnyitĩte mũtũrĩre waku na moko make, nĩ egũgũtongoria na egũtuĩka wa gũkũhotanĩra. Noguo nĩguo gwathire na mbere. Andũ aya nĩ mathire na maandĩko matwĩraga Ngai nĩ tekĩrire amplifier makinya-inĩ mao, agĩkĩra mĩgambo ĩhana ya mbarathi kana marurumo, na reke ngwĩre rĩrĩa thũ yaiguire mĩgambo ĩyo ĩkĩũra, tondũ nĩ yonire andũ aya rĩ maroka kũmanina, na Ngai akĩmahe ũhotani warĩ mũnene mũno. Rĩrĩa makinyire kũrĩa magĩkora thũ ĩrugĩte tũirio twarĩ twega, magĩkora all manner of ũtongo ũrĩa wothe ũngĩciria, indo cia gold, indo cia silver, kĩrĩa gĩothe mangĩeciririe, indo matangĩimaginire, nĩ ĩrĩa wĩtaga kuomoka. Na reke ngwĩre Ngai no atũme womoke in a certain day. Aya makoretwo ng'aragu-inĩ, then all of a sudden makĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio, risk in the unknown. Nĩ njĩraga andũ, when you risk in the unknown, ũkoraga Ngai, tondũ Ngai atũraga in the realms of the unknown. Aya magĩkinya kũu na magĩkora Ngai ametereire, makĩrĩa makĩigania na makĩambĩrĩria kũhitha indo imwe iria makorire. No he ciugo maranĩirie makĩaria harĩa, na ciugo icio nĩcio ndĩrenda gũthoma mũraini wa 9 wa Thamaki wa 2 kuma mũraini wa 9. Reke nyambĩrĩrie mũraini wa 8 nĩgetha ũkĩmenya harĩa twambĩrĩirie. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ na mangũ magĩkinya nyumĩrĩra ya kambĩ, na magĩtonya hema-inĩ ĩmwe, makĩrĩa na makĩnyua, na magĩkua betha na thahabu ona nguo, magĩthiĩ magĩcihitha. Magĩcoka magĩtonya hema ĩngĩ, makĩoya indo iria ciarĩ kuo onacio magĩcihitha. Magĩcoka makĩrana atĩrĩ, mũraini wa 9, rĩu tũtireka wega, mũthenya ũyũ nĩ wa kũheana ũhoro mwega, na ithuĩ no gũkira tũkirĩte naguo, tũngĩeterera nginya gũkĩe no tũherithio. Rekei tũthiĩ oro rĩu tũkaheane ũhoro ũyũ nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Andũ acio nĩ maigire this is not good, ti wega. Ngai nĩ akũrathimĩte, we no kũrĩa ũrarĩa, maũndũ maku nĩ marathiĩ na mbere wega, warora maũndũ maku nĩ ũrona riũa rĩa wega nĩ rĩkwarĩire, na rĩkorwo Ngai atũteithie tũhane ta andũ aya marĩ na mangũ, tũgakinya handũ, and especially tũkĩingĩra season ĩno ya thigũkũ, tũkĩingĩra season ĩno ya Christmas, na rĩkorwo Ngai atũteithia tũkinya handũ tuge
ti wega nitutige kuria turi aika angikorwo he mundu ngita murianire nake reke ngwire kiu nikio gikeno kia Ngai angikorwo he mundu ngitambrukia guoko utuike wa guteithia kiu nikio gikeno kia Ngai angikorwo he mundu ngietha umuhe a smile ni uramuhe a smile without expecting anything in return kiu nikio gikeno kia Ngai andu aya mari na magu magikinya handu makiga tutireka wega this is not good na maundu mathukite muthenya wa umuthi tondu andu matirakinya handu magecurania kuria turi aikari no wega ndiciragia uhoro uria ingigurira ciana ciakwa nguo uhoro uria ingikate na rikorwo Ngai atuhutia kihinda-ini giki gia thiguku twicirie uhoro wa andu angi tungituga twicirie uhoro wa andu angi tungika wega tuhane ta andu aya mari na mago makiuga tutikuria turi aika tutigukenera turi aika Ngai ni aturathimite na tikuria turiega gukira aria angi Ngai ni atuhete opportunity ni angiaheire mundu ungi no agatuhe opportunity na kuhete opportunity my brother my sister nigetha utwike kirathimo na rikorwo this season wakinya handu tandu aya mari na magu nawe uge this is not good ti wega tutikuria turi aika tutigwikania turi aika nituramenya nituhaririirie guthie holiday maundu ni mega na ti ati tondu Ngai ni arakuhurira mahi ni undu uria wi mwega aca Ngai ni akurathimaga nigetha hingure maitho maku utuike kirathimo kuri mundu ungi na rikorwo wa purpose ati thiguku ino ni nguhutia mundu thiguku ino ni gwikira hope ni gwikira mwihoko ni gwikira smile ni gwikira gikeno ngoro-ini ya mundu fulani na reke ngwire riria weka uguo ni Ngai ugukorwo ukihutia andu aya ni marathimirwo ni Ngai matiarathimirwo tondu mariega ririkana they were outcast maturaga nja ya itura no marathimirwo nigetha matuike kirathimo my brother my sister Ngai akurathimite nigetha utuike kirathimo ndugetikira gutuika container iria ikagirwo mai tuika muberethi ati we ni kuheana uraheana we tuikite muberethi Ngai angenda kurathima your neighbor your friend niwe kuhuthira Ngai aretha miberethi ndaretha containers na reke ngwire riria Ngai ona ngoro yaku ni ngoro yotana ni ari kurathimaga na nduri hindi ukanyihanyihirwo give and it shall come back to you a good measure pressed down shaken together and running all over will be poured on you heana ino heane kindu kiega na Ngai ni agukurathima iwe kuritwo topic itu ni twamirikia muthenya wa umuthi ngoro ya utana ririkana ngikorwo wina kiuria o giothe kana ihoyo ngienda tuhoe nawe no utume message kuri namba ya WhatsApp 254734385948 na reke ngwire ni tukoya hamwe nawe next week ni tukoa mbele ya series cito cia Christmas na indetikia Ngai ni aguturathima na twike wega reke tuhoe hamwe ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiriria na kigo giaku na waturirikania ni wega tugakinya handu tugecurania ririo turathimite no gatwika wega tukona ti tondu turiega gukira aria angi no twikite wega na nigetha tutuike kirathimo kuri aria angi uria wateithire andu aya mari na magu rira wa mahuthirire matuike kirathimo magikinya handu makiuga tutireka wega no hoere my brother na my sister ona nie ngihoera ati especially kihinda giki gia thiguku andu megukorwo mena uhoro wa celebration ungituhe ngoro ya utana ingiririkana aria angi ingiririkana aria matari na reason ya gu celebrate ingiririkana aria mararira ingiririkana aria matari na ya gu celebrate ingiririkana aria mahinyiriirio ni muturire tuhe ngoro ya utana na nigetha tuhane Ngai ithe witu uria uragia mbura kuri aria ega na kuri aria matari ega ni twagutia mwathani na twagucokeria ngatho thank you ni undu wa gukorwo gitwariria uhoro wa ngoro ya utana gitutongorie no korwo ri hamwe na ithuĩ muthenya wi wothe gwata weekend no yothe tuone uhotani waku na tha ciaku ire hamwe na ithuĩ na mo maundu maria mothe tungika mwathani umagacirie twakwenda na twagutia muno thini wa Kristo Jesu mwathani witu tohoya na twetikia amen amen Ngai murathime na Ngai mwike wega ni ndacokia ngatho ni undu wa kunyitanira hamwe nani Karathi Haruni ukoretwo ikirathimo throughout Ngai akurathime na wike wega ni ndacokia ngatho ni undu wa kunyitanira hamwe nani Kamore Ngogoyo wikirathimo you are a blessing na Ngai agwike wega ni undu wa kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi muge na weekend njega weekend ndathime ne Ngai iyurito no wega wake no tugi wake ni ndimwendete andu a Ngai na ni ndimuhoyagira asanteni sana thank you muno